Mutikare Salome riu kahinda ari horo wa mamu wanyu mutamurange riu Jeni ira mamu wao arari igoti-inĩ eika ndanoka tondũ nĩ hĩndĩ arathire cira ũcio rita rĩa mbere jana mamu wao nĩguo atwĩrire. I think rĩu kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka guys nĩ twethere Ciro wĩra, Ciro agĩe wĩra Paul onake atũteithie gwethera Ciro wĩra. Kesi iko wapi? We Jenny asa ndokaga thia ũrathiĩ acira wĩika Ciro? Mwathani na aragĩ gũteithagia nakĩ kũrĩha wakiri tu? na kũndĩhĩra ngari ya gũthiĩ igoti-inĩ. Alikuwa anakutumia exactly VW. Kesi ni ya nini? Emergency ya we mamake ukwenda kuhurwo iboko. Kwenda kuhurwo iboko. Oyo nĩ kũmũhũthĩra amũhũthagĩra itamaka. Nĩma nĩ akĩmũteithia. Niĩ nĩ ndĩraerewa Ciro nĩ ũrateithagio nĩma. No on the other hand nĩ tondũ tarĩ na other option. It is the only option in the table. Kesi iko kotini wapi? Jeni ũgũire nĩkĩ? Limuru. Rĩu mamu ararĩ Limuru ira? Imagine ũrĩ imagine umĩte hao gathiĩ nginya Limuru ũcoke atĩ jaji ndanoka. Na mwenye kesi anaendanga? Mũtumia ũcio nĩ ararĩ kuo we? Nĩ arokĩte. No ũraigire gĩtũmi kĩnene wonaga tarĩ mũtumia ũtarĩ kĩrĩa endaga. Tetigagĩra nĩ ũgetie indo cia ciana ciaku. Tigagĩra ũguo nĩo ndĩrenda tũke haha ndĩmere niĩ ndirenda indo icio moe. Niĩ mandige na thayũ na ciana. Watwĩrire nĩ wakĩmende nĩguo? Abuate indo. Niĩ erwo niĩ ona ndirĩ ndathiĩ gũbuatĩrĩra ona kĩ ona ndirĩ. Na ndũrĩ wĩ nacio indo icio? Gũtirĩ niĩ ona kĩndũ ndĩ nakĩo tondũ nona nĩwe woire indo ciothe. Gũtirĩ kĩndũ niĩ ndĩ nakĩo. Indo ciarĩ cia mũthuri waku kana cia father in law? Imwe nĩ cia mũthuri imwe nĩ cia broti father in law atũgũrĩire. Ũrĩa endaga twake. Na ona father in law nĩ aranjoete. Na arenda kũnjakĩra. Arenda kũnjakĩra kũu kĩrĩa. Father in law nĩ okaga cira-inĩ we? Oka rĩ. We jaji ndiũĩ nĩkĩ ekĩtwo muona arehire thĩna na ndarekaga arie akĩmũingatania. Yani amwĩkanĩri matharaũ ndendaga ndimenyaga ũrĩa gwathire tondũ mũthenya ũcio nĩguo ona rũya wakwa ndonire ta atũgarũrũ. Mbona unakataa kujengewa haki? Brenyo agwakĩrwo na mũtumia ũyũ no igua arenda kũmũtunya ciana. Rĩu ona ti hĩndĩ akũrehe thĩna mũno. Maũndũ mamwe ũngĩona nĩ ũragiana kũu na kaba kweherera in peace. Na kama waliachana, mbona anafuata watoto? Tambeti ithu tutiganĩtwo kũmũhe rũya. Nikita amempea rũya. Na Ciro nĩ thayũ arethera, thayũ wake. Na nĩkĩo arenda gũtigana na indo icio cio. Onokorwo nĩ kwandĩkanĩra. Whichever way. Nĩguo Ciro ũcio weherio. No wakĩrwo hau ũtũre na maithori. Ĩni kaba njeherere thiĩ. Ndĩrĩ o mũnini ona mĩaka 30 ndikinyĩtie. No njethe ona no nike rĩngĩ. Jeni arauga atĩrĩrĩ but mama Kamau hawaishi poa na mzee. Matikara hamwe nĩ makoragwo matiganĩte.
ndona muthe aranjoete ana ciana atuteithia mbakire njikare kũu no rĩu mamu wa Kamau ararehe thĩna mũno yani muthe arona ndekwenda mbara. Kamau marĩ igana kwao? Marĩ erĩ na marĩ step brother na step sister. Acio angĩ we ndwaranagĩria nao, ndũrĩ wahota kũmakinyĩra? Okay, step sister na step brother nĩ twaragia. O maigaga atĩa maũndũ-inĩ maya? O tũkoragwo hamwe wega biũ. Shiro no ngũrie kĩũria. Ndaiguire Salome akiuga atĩ ciana kana kau gaku nĩ ka gwĩtagwo kwĩ acotwo kana kũincotwo ũrĩa Keni atĩ nĩ batha-inĩ atĩ hĩndĩ ĩyo karĩ gwa batha-inĩ rũu nĩ makaa nĩ maheni. We nĩ ũrwatiga ciana gwa batha-inĩ rũu irĩ ciki? Aca arabu kũu kwa batha-inĩ rũu tũraikaraga wega biũ ona ũngĩranyonia ndĩra na kana kau gaku nĩ gekire atĩ kwĩ mũndũ atĩ nĩ gacotirwo gakũincotwo nĩ Salome maugaga ira gwekĩte aratwĩrire rĩu niĩ ndoya kana rĩrĩa twathire igoti-inĩ makĩnyona nĩ merĩtwo nĩ nguĩte magĩthiĩ makĩnyona ciana rĩu ngĩneo kana kairĩtu goka nĩ gatwĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mararĩ gwa cucu wao rĩ brother ya Ciroyo mũrembu no mũranjigua tũragũthikĩrĩria nĩ kũmute tũmutĩte tũkũigue. brother ya Ciroyo mũremba rĩ we na kana gacirocio rĩ kairĩtu rĩ atĩ he hĩndĩ matigirwo kwao makomete akĩmahumbĩra othi maitho rĩu akanjĩra atĩ mwanake ũcio we nĩ akĩmũikia ciara. Mwanake ũrĩkũ? brother ya Shiro ũyũ Keni ũretha Keni ndũraigua Shiro ũrĩa ũretha kasini ya mũthuri wa Shiro ũyũ akoma na kana ga Shiro na aramũikia kĩara ũyũ aramũikia kĩara ko kana ga Shiro nĩ gũkoma nako. Ngai baba Ngai mwathani inyuĩ muoire ikinya rĩrĩkũ? Rĩu rĩ mwana wa mĩaka ĩtano na mamenya ũguo mwĩkire atĩa mwamenya ũguo Shiro mwĩkire atĩa thaa ici nĩ ĩtandatũ hĩndĩ ĩyo indarĩ na ĩtano tondũ ti ndeto cia thaa ici Shiro nĩ cia juu nĩ cia Shiro unaongea ukipotea. Ni story cia December. Kaa hapo. Jesu. Ne. Gai. Ipone gagĩtwĩra cũcũ wao kanitha amwĩrire. Na cũcũ wao agĩgatwĩra thibitarĩ. Tondũ ndikwaga kuga brother ya Shiro ũyũ akoragwo positive. Rĩu nĩo ngũcia nĩ mamũrutire tondũ na niĩ nĩndakĩte ona ũmũthĩ ũyũ niĩ ndirĩ ndahota gũtwara tondũ ndikuoya. Ndingĩenda niĩ ndirĩ ndagatwara thibitarĩ tondũ njiguaga guoya. Ũndũ ũcio ũheaga stress ndikanamũtware thibitarĩ akorwo rĩngĩ nĩagwatirio mũrimũ ndiũĩ. Niĩ nĩ ndamaka cũcũ ũyũ aretie ciana na ndarahota nginya kũrora ciana aretie ciana ciaku na nginya ndarahota kũmarora Amaka ũgwati igũrũ ũgwati Shiro ndũkaneane ciana ciaku ta wĩikarĩre na ciana ciaku nake Salome no kĩnua kũmemerekia kũrĩa YouTube atĩ ciana niĩ na ndanyitire ndaiguire Salome ũmenye nĩ arĩ maheni tondũ ndikanaugire kwa father-inĩ rũ ndianyitire wega no ndaiguire auga atĩ mwana nĩ aicotagwo ngakĩĩa. Rĩu niĩ thaa ici ndĩ gũkũ nĩ ngwĩra sister yakwa ndwarĩre gathimũ tondũ niĩ ndingĩhota. Kai Susan igwe ideto ngoma cia biũ Shiro arĩ na stress view
Tulikuambia uongee kila kitu upone. Na hindi yo Shiro wale ko. Shiro wale ko. Na Shiro wale ko hindi yo. Kai. Ndio tu ago ciana no ciana ari nacio niguo nderaga mugoroki njeta ndang'ang'anaga kuona marĩa magũthi kuonania ko proof ndirĩ mũgũrũki. Hindi nĩrĩo watunyĩtwo ciana nĩ igoti. No kuĩrĩria thimũ. Mũtware Gathame yako maigue ndeto ici. Mwana wa mĩaka 5 andũ nake mũthainĩ rũu maregire kuoera ũcio maregire kuoera gĩthuri kĩu mũthainĩ rũu aregire kuoera mwanake ũcio ikinya nĩkĩ anyitwo tondũ ũguo ti wega. Arabu nĩ igwate nginya nĩ arakoma na kanaka na Shiro ũyũ ũkaga haha rĩ Shiro na cio ũcio ũkaga haha rĩ nĩoĩ ndeto ĩyo nĩoĩ mwana wake nĩ akomagwo nake Nĩoĩ no aratwĩrire tondũ mũirĩtu gakwa akanjĩrire ndiũĩ kana nĩoĩ. Kairitu gaku Shiro nĩ kamĩaka No gakwa akanjĩra mwana wa mĩaka 6 anjĩraga atĩrĩrĩ kone guoko anjĩraga atĩrĩrĩ mimi hakuniweka Noi alikuwa anaweka bobono na mimi anamlisha kidole. Kai Bobono kale nyamũ tukoragwo nacio Atiga kaiga atia? anjĩraga atĩ alikuwa anaweka bobono Noi Kai wo Jehova. na Kristo Ruka mwathani nginya ndĩraigua ngunyĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ ũrĩa Shiro haya kana ka kasini yaku rĩ kena mĩaka igana na ũyũ mwĩki maũndũ maya na mĩaka igana nĩ arikana gaka gakwa. Guys, tap the screen. Nĩkĩ ti ũtaratapu mwanake nake mwanake ena mĩaka igana Nĩ ũkonyo na seji. Konyo na agenda na nĩguo ndĩ mbice haha. mũtireke tũigue atĩ ena mĩaka igana na nĩ mwana wa mathainĩ rũ mwana wa mathainĩ rũ itigua sister ya mathainĩ rũ o mwana wa sister ya Shiro nĩ arona iranyita nĩ mwana wa tata. koguo Shiro ũrĩa ũkaga haha nĩ kasini ya mũthuri waku. Na rĩu Salome rĩ bata wake nĩ oke handũ eciria ũrĩa gũgũteithia rĩ nĩ gũka kuga atĩ ciana icio nĩ iranyitagwo kĩa hinya ciehere kũu. Nĩ augire angĩkorwo nĩ werire Salome nĩ augire YouTube kaithe twamenyeire kũ niĩ ndamenyeire kũ Shiro munene waigua makĩndakarĩra ũguo othe rĩ manjĩraga atĩrĩrĩ korwo Wanjirũ arahũrwo na ndamenye nĩ ekũrĩra harĩ niĩ rĩ korwo no hote kũrutithia message ona no one mũrũme akĩnjĩra atĩrĩrĩ korwo Wanjirũ ndakoragwo akĩmenya ndamũhũra nĩ ekũrĩra kũrĩ we rĩ ndangiumaga nyũmba ndangiumaga gwakwa tondũ mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yothe 6 nĩ atũra nyũmba ĩrĩkũ rĩu ndĩ hanja ndaigua mũria atĩrĩrĩ atĩ no ikaraga kũndũ mĩaka 7 atarĩ aracirio nĩkĩ ũtũraga ũtũcũnaga gũkũ no rĩu Salome we aregire cukuru E3 nĩho aregeire cukuru na Salome ndathomire na rĩu kuma hau niĩ ngĩkĩmũrera ahana ũguo o ahana o ndĩmwendete tondũ nĩ mwana wakwa nĩ tondũ ndingĩona ithenya rĩa ndingĩhota kũmũciara rĩrĩa ndamũciarire ndĩmũrere akinyie hau akinyĩte ndĩmũmenete nĩ tondũ nĩ ndarĩ na bathi ya kũmũraga hĩndĩ ĩrĩa arĩ mwana hĩndĩ ĩrĩa ateyũĩ niĩ ndingĩmũciara ndĩmuongithie nyondo ici ciakwa ndĩmũrere tondũ ona arega thukuru no ndamũrerire njoke nduĩke atĩ hĩndĩ ĩrĩa anenehire nĩguo ngũmũte ndingĩmũte na niĩ Salome nĩ ndĩmwendete tondũ onakorwo ndimwendete rĩ nĩokĩte gũkũ na ageka ũhiki ũtaninĩte kĩra na mũndũ gwake kwaneka ũhiki akamenya mĩnoga ĩrĩa mũndũ anogaga rĩ
na meciria rĩ korwo nĩ ndĩmũmenete nĩ ndĩetĩkĩrire ũndũ ta ũcio kamuci ndangĩrĩa kĩndũ na ciana ciake itingĩrĩa kĩndũ mũciĩ oka mũciĩ nyina nĩagĩire gĩko nyina akũrĩra igana mami akĩna gĩko sare mĩoka mũciĩ rĩ ndarĩaga kĩndũ ndangĩnũma kĩndũ mami ena gĩko ori tondũ nĩarorite kĩũria kĩu nĩ blogger rĩ atarĩ ya mũciĩ rĩ auga atĩ mami atĩ nĩamũimaga irio mũnini nĩkĩo atarĩ ya mũciĩ tondũ nĩamũimaga irio mũnini ndĩoria atĩrĩrĩ gwitũ tũne mũgũnda ĩka ithatũ mami arĩmaga mbembe ĩka igĩrĩ kumbe gũtirĩ mũndũ wakwĩra gwitũ gũtirĩ kwaga gĩtheri atĩrĩrĩ gwitũ rĩ gũtirĩ kwaga gĩtheri nyũmba sasa nĩme gũtirĩ mũndũ wamũimaga irio tondũ nĩ kũima irio rĩ nĩathi gĩtheri nĩathi nyũnga atahe gĩtheri okwendaga nyama nĩcio gũtarĩ no gĩtheri nĩ gwatũra gĩtheri nyũmba egũthiĩ mũciĩ ndangĩrĩa tondũ mami nĩ mũrogi mami ena gĩko rĩu kĩũria atĩrĩrĩ ona kanitha ici mũrathoma mũkerwo nyũkwa nĩagĩa gĩko rĩrĩa waneneha rĩ karĩ kanitha cia mũthemba ũrĩkũ ekĩhiko nyũkwa ekĩhiko gĩa gatano sasa nĩ kĩhiko gĩa kau gĩko gĩkĩa mũico rĩ kĩathirire na wiki